Ngirimiti ĩrĩa ĩrarĩ kĩrore gatagatĩ ka thirikari na mandagĩtarĩ na thirikari cia kaunti thutha wa mĩario ĩnanĩtio ta the whole nation approach ĩrarĩ ya gũcokereria mwĩhoko kũrĩ andũ aingĩ na gwĩkĩra gaturumo mũgomo wa arigitani ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya 40 na kuna ĩndĩ ĩraringa ihiga. The union backtracked on the return to work formula that had been mutually settled. Mĩario ĩno ya ũiguano na thirikari nene, thirikari cia kaunti na mandagĩtarĩ ĩracũngĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩrehokaga nĩ kũiguithia mandagĩtarĩ macokererie wĩra-inĩ, no nĩ mekĩrĩte mbamba matũ gũkũ thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩtigĩrwo agitĩri kwĩra arwaru matiũĩ mandagĩtarĩ magacokereria rĩ. Oho thĩinĩ wa ngirimiti ĩno, thirikari yugĩte nĩ ĩhingĩtie mendekithia ma mandagĩtarĩ 18 harĩ 19 marĩa marendekithĩtio nĩ mandagĩtarĩ. That all county specific issues as raised by the union were adequately agreed upon. Thirikari nene oho rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ wa Kenyatta University, thibitarĩ mũnene wa Kenyatta na ingĩ nĩ iraiguithanĩire kũrĩha thirĩ wa mandagĩtarĩ, kũrĩha aruti a wĩra thirikari cia kaunti na mũigana wa birioni 3.5 na matĩna 5 kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũyũ. Oho thirikari nĩ iraiguithanĩire kũrũmbũiya ũruti wĩra wa arigitani, kũrĩha marĩhi ma thukuru ma mandagĩtarĩ arĩa marongerera gĩthomo kuma mwaka wa 2018 oro hamwe na kũmahe insurance na kuongerera mandagĩtarĩ kũrĩa kũrĩ na ũnyihu wao. Harĩ thirikari cia kaunti, ngirimiti ĩno ya gũcokereria wĩra-inĩ, kaunti nĩ ciraiguithanĩire kũhe mandagĩtarĩ insurance, kwandĩka mandagĩtarĩ oro hamwe na ndeto ĩgiĩ kũmahe rũni rwa ngari na rwa nyũmba. This to county governments was not a priority at this time when we have financial constraints. The county governments agreed to engage the National Treasury in the next 6 months for seed funding to enable county governments to set up the scheme for the doctors. No na kũrĩa mandagĩtarĩ no merũmĩte kĩnina kuuga matiracokereria wĩra-inĩ nginyagia ndeto ĩgiĩ mandagĩtarĩ arutwo ĩrũmbũiyo na kinyi na marĩhwo kũringana na ngirimiti ya ũiguano wa mwaka wa 2017. Ona thengia wa kũhingĩrio gĩcunjĩ kĩnene kĩa mendekithia mao, kanjũ ya magavana yugĩte kuoya gũkorwo na ndeto hithe. So when the employees run away from the negotiation table, there is an indication that it's not just about engagement to bring back sanity. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.